ndecithiria ndecimenya mwiroreri utekumuteithiriria na mawoni kwitukira SMS namba yakwa ni 22488 ningi itari na mundu taukirwo ni maundu maya ari guciaria ndecirutetie nako thini wa studio ndina gikeno ngiamukira muthuri gwitwo Gabriel Thumbi uyu akoretwo maundu-ini ma ũteti maundu-ini ma ũtongoria ona maundu-ini ma githomo kwa miaka mingi kwao ni Ndaragwa kuria county-ini ya Nyandarua. Karibu sana muthuri ti Thumbi goko kwa iNooro TV ne twakwamukira na gikeno. Thengi muno kama wakangethe ni ukuhe kamweke gaka guka uku thini wa studio ndirigite ku ni thengi muno no riu kinya guku tukiariria maundu macio moteti no agweta ni njui maundu moteti ningi timing ino ngona iri njega muno tondu riu twina thiku ta 50 riria tuka guthura atongoria angi eru ningi oho mwaka wa thirikari urathira 30th June nigetha magie na budget ingi njeru ya ukuria bururi riu ngona ta hari na itwika na tondu twaheirwo wiathi miaka 60 mithiru na andu Wanjiku ni aheagwo kamweke ga guthura andu o miaka 5 riu nona mathuranite maita 11 riu maguthie mathurane ningi rita ria 12 rita ria 12 ikeri na o miaka 5 no maheagwo kamweke ga guthura andu na kamweke kau maheagwo ga guthura andu ri no mathiaga mbeca ikahuthika thini wa matura macio na Wanjiku nake tugeragia kwaririria no yuga ni athura mundu no ningi after miaka 5 akauga mundu ucio ndautite wira haya tareke ni tuguka hau hariri uyu utarutite wira na uria Wanjiku angimenya mundu kuruta wira ni uriku no bwana Thumbi maita maya tuthuranite ri we ni njuni uthuranite maingi kungira niguo ni urona ta hari undu ucenjetie muthuranire-ini mutaratara-ini wa ithurano kuma hindi o gwathuranirwo ria mbere ria keri ria gatatu ria kana nginya riu tukite tuguthi guthurana rita ria 12 kwi mogaruruku mekikite urona hakinya ni uria mwathuranaga hindi iyo na riu turathurana reke tuge uhoro wa makamau ni ati ni ndirona ta hari undu ucenjetie munene tondu ndauga uguo tondu wa riri mathina maria mari kuo hindi iyo maria kuo nginya umuthi no rimwe na ndiblemaga andu acio marathurwo ni rimwe nyonaga nginya na Wanjiku ni akurikwayo nake amenye athuranagira gitumi niki tondu ni ndokirio haha na ndana kwenda maundu macio ngiuga ungitikia githomo kire na gorori ugerio rimu kuguo hane hakurikwaya weto nurahanda mbegu yo tongoria miaka 5 ri niki utaragotha mbegu iriku ndaguo go no ndwarire bwana Kamau ungirora twakehirwo independence miaka 60 ni twokire tukihurania na nyamu itago multiparty na kuma 1992 nginya riu ungiona multiparty yoka nigetha eheane freedom andu mateithike na kiria freedom andu mateithike na kiria kingi no gicoko ne actually ungirora paradigm ya politics ri ono karigwo somehow ukarora ukona hindi ya multiparty uyu kaford Kenya uka Dasiri uka DP uka PNU ukura na Jubilee uka Naki tuli haretwo twetwo Azimio ningi na UDA ukeyuria atiriri ugithe tomo Kenya the towe omwe difference ya PNU ri na UDA ri kana Azimio ri kana Jubilee ri ukimirora ri niki kuguo ni haraonekana hari kindu gitaraingirana haha tondu mundu ni wekira nguo ya red no we no we Kamau kana wekira blue tondu ngura taudu ngura ona Genesis tore na ukondu tware ndeto icio cia twambe twarie ndeto cia UDA munene wa ni Ruto ari youth for Kanu ari Kanu akima Kanu ya andu ana mari DP agicoka githini ngethie Naki
aithie Jubilee we UDA ndienda onera inio the other issue now Azimio now ri ona konera irari nake nona nake ari ODM agoka kiama kingi naki acoka ningi nuroigo ni Azimio. So ni ndiroria mu Kenya na muthikiriria atiri difference ya Azimio ri na UDA ri niki ni nguga ni issue ya management na leadership ire bataire kweriho. Yes. Haya, good. Ni okugete horo wa becha na niguo mwaka wa kigina wa thirikari urorete guthira na bugene marai kurio makitukia budget nenema na mwaka uyu wa thirikari ukaga guthira ri ni tuigua he county kana he kundu becha icokaga tambe twire nikigithia na mbere kwa becha igacoka. Wa mbere ni njui kuri ona thikiriria kwa Nyandarua aria aingi marauga becha ni icokaga no itanacoka uhoro wa kwa address uhoro wa becha cia gucoka ri ni wega ona andu mamenye budget ni ki ne thiaga atia budget nio kigina kirio gikoro kigitwo ni thirikari ndu guteithia matura na ugirora riu mwaka ucio urathirire 2021 2022 budget ile ahitukitio ri ni about 3 trillion na nayo nyende muthikiria 3 trillion ithatu iria irathira mweri 30 June ino sabe tunyitane hau hari becha icio ri becha iria cia allocated county ri ni ciothe 47 ri it's about 370 billion iria cia accountirwo maybe uhoro wa infrastructure ri is about 353 billion. Now tuchoke ha 370 ishire na muthikiriria thikiririe ri becha ici cigagwo thiini wa Central Bank of Kenya na gutire county tari treasury yao hau icontrol national government kagatia na hari 370 billion ishire it is 15% ya becha iria already county shiketete allocated. Becha ici itumagirwo na mawatho wa mbere henya mwito Financial Management Act na Public Procurement Act. Wona becha ici cia hitukwo ri control of budget no heanaga ehena allocation ya mieri 3 kana ngira kingi becha cia thirikari wa mbere na hajira muthikiriria thirikari ndimeka profit thirikari wirao ni kuheana service motungata tigondeka becha ni gutungatira andu riu ri becha cia thirikari na cio ciguthiaga atia becha ici ciuka nigetha we akonete da advertise kana wathi ukaria wira wa farafara kana kiria kingi na wira ucio no nginya naguo korwo we na engineer assessment na maundu macio mangi riu we contractor waheo wira aikono waheo wira wa milioni 2 kana milioni 3 na ukorwo ringirutite wira wa milioni 1 ukuheo becha cia milioni 1 no becha icio ciuko irio treasury area ya thiini wa Central Bank utiri becha icio kagio kuria icio ni propaganda cia ki cia teti joke ngihutio handu hau na niwe yakuhutio ndetu icio cia budget to twali horo wa budget ici 353 billion ici cia farafarari nicio becha iria irahuthikire last year na cia huthika nicio iratwikire cia teithia farafara Kenya na Kenya turaiguire thirikari ya Jubilee ikoretwo yakite farafara kilomita 11,000 ugo ni undu ucio already in the public domain 11,000 now ni ta Mr. Thumbi na muteteri wa jiko na mundu wa advice geuria atiriri hari becha 353 billion ri na cia tukirio thiini wa bungeri how comes na ndire hakwaria ndeto njuru cia muto turagia ndeto raiguana kurwa ndeto iria ithiete atia tondu ni gwekiro ciringi bilioni 350 na kindu cia farafara bwana Thumbi aroria atiriri niguo ndiroria atiriri hari becha icio Nyandarua county ri kuria nyumite ri ina square kilomita 3,200 ri
igacoka Nyeri nayo ina kilomita 2,800 na Laikipia ina 8,600 Nyandarua county kuma twaheirwo independence ri kilomita iria ciuikaine iri kuo ni kilomita 225 kuma hindi iyo na icio ciakirwo hindi ya Mwai wa Kibaki nitwanyitana miaka 10 ya Uhuru Muigai wa Kenyatta ri in particular Ndaragwa kura nyumite ri kindu kira kironekana hau ni kilomita 5 tu cia kuma mairo 10 guthie Subuku na ha ndirahura Uhuru Muigai wa Kenyatta ona TMP ndirahura to ndirauga ati ha bwana Kamau na muthikiria thikiriria thiini wa budget ino ri budget ithondekagwo ni line ministries kana twita draft ministry ako ni ministry ya public works kana ya mai kana ya health weta MP ri wira waku ni uthie gwika lobbying ugathie kurigo tondu resources they are very scarce yauma ku igoka ningi igathie kuria thiini wa treasury igathondeka kindu itago consolidated budget igacoka igathie parliament yathie parliament hau ni hokorwo na budget committee ya budget committee na nikio hathie ka ni by devote or by whatever ugithie kwa mundu chairman wa budget wa kamati kanini kega kuria Kieni ni ukuona network ya barabara yake nije ni kwega ni kunyoroku haha wai na mugeni ungi wetagwo Kagwa Aradia wa kuma kuria Ithunguri na akiakijira gwake guothe barabara ni kwega mwega fiu ni ungeuria atirita Mr. Thumbi kwanyure wituri na ni barabara ithatu bwana Kamau ri no cigwete ni ndigucigweta tondu kuhingure Ndaragwa barabara ya mbere ni akuma handu hetagwo Gieterero nikio gietagirirwo ni ndiandu metagirira makambata barabara iyo ngathie Karia Mushamata makaumira Olokarau iyo no hingure raini yo ta igana atia hihi cite kilomita 30 hau uguo iri ingi nayo ni handu hetagwo Sharp Road uthie Uruku uthie umire ku mwena wa Laikipia iyo nao miheta kilomita 40 uguo nwanyita iri ingi very important na ni njara ihoro wa barabara iyo ni agwa kwa kuma mairo 4 uthie Karamutoni uthie Salama umire mwena wa Laikipia nevertheless ha bwana kama no agu clarify ni kuratwika thiini wa Nyandarua county ni tuhetwo kilomita 600 no ni kwirirwo twikite atia twirirwo itirekuo na Ndaragwa pase twatwika na ithio ni tukuheo kilomita 127 ni ndekire ndona atongoria mokite nago ikarugorio ate ni igwakona ukona ona matiga marehwo kastakiro riu tondu muthikiria wa Ndaragwa ni arathikiriria ri twakijire kana uguo ndiraria ni uhoro wama ningi no nyende equally na no nyende ona ko ni muheshimiwa wakwa Jeremia Kioni ona kenia bataire akonwe MP ni atwite ta leaders I know all the stakeholders auge thina niki ni kwele mwone kunegotiate na thirikari kani atia tondu obviously speaking bwana Kamau tabe ujira atirire honestly speaking farafara ici ni cia county kana ni cia national government ici ni cia national government na ni gwara clarify how uhoro wa farafara ni thajo ici ni cia national government network ya farafara ya Nyandarua yothe tondire hagwaria Ndaragwa ri ni kilomita 7,400 7,400 na ha jokerie governor Francis Kimemia gatho cia mwanya gitumi ni giki muthuri ucio riria akwaire machine through the World Bank machine already riu rural network ya farafara cia rural work ni amuthikene athikiriria riu ni much better than it was previously na beshi chitomire from the exchequer budget iyo ni robbing iyo ni through kidu witagwo bas apasi I mean World Bank yo kana ikimuri na bemwe igithie kimuhe beshi iriku cia weka maundu macio kogwa I say thank you haya riu ni ndina itemire riku det mwananchi ria kwenda kumenya mbeca ici ciakirwo cia ugima wa mwiri ici ciakirwo cia barabara ici ciakirwo cia mai ciakirwo cia thitima ni ciaruta wira ucio Kamau wa mbere constitution ya twahitukirie 2010 wa mbere yugite article number 1 mundu wa munene thiini wa constitution yo ni mwananishi
na thiini wa constitution iyo magekirwo kindu public participation gutiri undu thirikari bataire kuhitukia itambite ku involve Wanjiku one on one yaranirie nake nionekaga Wanjiku riu hau niho thina uria ningi Wanjiku nake akorwo naguo kana akona nake ndakona kindu to full disclosure ni twanyitana kuno nginyagia akorwo nake ena interest ya kumenya uria wiroreka atia urarutwo no nake equally nake Wanjiku uyu ri ena opportunity ya uthi guthura ringi tuwe MCA uyu ri wira wake ni oversight, representation na legislative. Riu ri icia representation hau niho ki Wanjiku nake wathie guthura MCA utaremenya ri na ndeyuwi ri na ndamenya thirikari iranagwa atia ri ndukuona hau niho ningi thina gwika atia ukukira hau. Yes haya riu ri ni wakira Wanjiku uyu ni aguthura MCA, Wanjiku ni aguthura senator, ni aguthura woman rep, ni aguthura governor, ni aguthura mubunge na ni aguthura president. Ni ndiwe kila kimecire ni makubwa na Thumbi uri ugitara Wanjiku uyu abati gukarora ki tondu anerirwo tariu barabara icio agwetari ndeciri imwe cio ciana uthikaga kambeni kwanyu anerirwo maundu makakuhingio na mange magakihingio ngumenya atia nie ndi mwikia wakura ati ndathura Thumbi na mana mogua njira ni akahingia. Okay, wa mbere Kamau ngari yaku ingithuka tha ici nituge ni yathuka kano ya mundu wathuka ndungithi gucaria plumber uthi gucaria mechanic wa uthondeka ngari iriku ino maundu macio ndirakwira uhoro wa budget ri haha ri kumenya member of parliament ni abatire ka lobbying ri kana kiria kingi ri Wanjiku ni akwenda mbe amenye atiriri mundu uria arathura ri MCA kana ko ni senator kana ni governor ni mundu uremenya na niyo maundu tishia leader tondu Wanjiku nake agicaria ki ni kuga ni thire group ni cionirwo ni ahirwo kanyamu hau ndaremenya Wanjiku nionire kamutu nionire rithu ndikano anyita ni ekirirwo ngobia riu aukena magana meri tu amunengera ri uhoro weka atia ugathira ni waingira no Wanjiku ngithi umwenderie ugi umwenderie kumenya hau ni akagatia tondu kira turaru kwa haha ni manager na ndire ha bwana Kamau kwadiriria mundu o wothe na niwe yakwa ba clarify niguo ndirauga atiriri kiria Wanjiku abataire kumenya ri ona uguthi gucaria wira tau no waceria wira ko no wa studio ri mundu ni athi aigirirwo ki ratirini mundu woka gucaria giti kia governor ri anaruta irago thirikari-ini no e budget ni ki ungimuria kindu etagwo appropriation account no amwire ni ki to ungimuria system thirikari operation ikaragate ithiagate ungimuria niyo kiu nikio kiuria niyo kufola up thirikari networking yake international yake ri ihuana atia mundu ciare ya hichade ga ithi America niyo undu banki korwo ko national level ri agigira wabici cia andu aigana amenyekane ilo kuna kukuana tikitumgira ndawa kama uneha raro just the political class niyo marashijia the technical class ya thini wa ministries kundu kugwe ma engineers aku design tono ginya wira ucio o design wiro no ginya uri implement udu no ginya uthie operations na maundu macio mangi ni andu aigana mangi hota ukama up na strategic plan ya itura riu kana meke kindu itaw mapping ni tro tauderagwa for instance na kana nyadarwa although it is there under vision 2030 kanyamu jito county integrated development plan kana sustainable nowe tamujubere ugireti at vision 2030 na strategic plan yako. What am I saying bwana Kamau? Ketrole network ya manyadarwa kana turo deragwa pase pipeline issue nurachi menya kureire ado hayo thi kuhuana atia uhoro wa farafara ihuana atia no come up na strategy yako ili ogithie kwenderia to the line ministries umere hado ha no hote ku get engineers marore mafactain budget ino nigetha utwae to the line ministry uchoke othie treasury kure consolidated budget ithondekao uchoke nage uri kure hote ku negotiate kiu nikio kiuria kira kinene muno
tubatire kujogo mundu abatire gukorwo akiuria tondu thina uria turi naguo wari okuo hindi iyo na andu anao mathia ati ni maigua ground ati ground irauga ati ground iraigua ati ni ground iraigua ni ki ground ni ramenya horo wa budget ground ni ramenya vision yaku ihuana atia ground ni ramenya strategic plan yako ground ni ramenya target ni ki kiuroga ground kila twagite ni leadership na andu mena focus na andu akwira bururi uthiaga na njira eno thengio no ga mundu weyui yes ucio ni muti wa mbere niguo turore kana mundu ni eyui tugithie kumuthura ni oe thirikari ni ki hari undu ngiongerera kwi mundu uyu uratwirorera ugakorwo agithurana nigetha riri matigagike mahitia maria managika macoka kugaga kaba kama ugwire kaundu kamwe na kuri kindu andu othe makona kio kindu itagwo meciria maria mamu tau ni ngugua mukiaria na bwana Njoroge haha ohoro wa ciana kana ibatire kuhurwo kana itibatire kuhurwo maundu macio ukimeki decision yaku kira yuteithagia ni hakiri ya wina cio na hakiri ici nacio ukoragwo nacio bwana Kamau iteithagio ni ugi uria uthia kwaya ti uria wirirwo na knowledge wina ki winayo introduce kwa Mr. Thumbi niyo ikaine maundu ma leadership na maundu macio mangi ni kuria ngereire na ngona uria gwekete atia kugereire yes koguo ni mundu emenye mucoke mundu ucio ainterrogatwo mundu ucio tonio kagucaria gitikiria wacaria anauta wira ucio kundu kungiku ni twanyitana background yake huana atia tondu he thina umwe na ndaigwo na mukiario ndeto na cia Kiambu ati mundu age na tuveca tunini acoka athie gwitira andu aria angi beca ticio factor ya gukorwo a leader aca tondu mundu akagie beca no ugie na bia no ko na uge wa kumenya andu magwika atia no ko ningi na passion ya gukorwo giteithia andu tareke ngoria giki kianjuka meciria-ini yo riu bwana Thumbi nie ndikuona undu itari ndona kuri nyua Gikuyu nie ndie ndona atongoria a Gikuyu makirumana hatharani no ni ndironire Kiambu na ngociria muingi ni uronire mutongoria uyu ngari iguru akiruma uri ungi ngari iguru ndiraigua tha nyingi muno ndirarigwo ikai ruriri rwa Gikuyu rukinyete ha ati atongoria ni mekurugama ngari iguru kundu kwina atumia kwina anake kwina ciana na ni athuri magaikaniria ciugo ore agaikirio uyu no yo agaikirio uyu ndirenyitire ruthia ndiroria atire hau niho tukinyete uhoro wa atongoria kurumana tamaranirie tu please Kamau reke njuge uria kuhuana na no ndaigua haha muki na Njoroge wa Githĩnji mukiuga uhoro wa kasha kana Ugikuyu uhoro wa kasha kana mikarire ya kasha ni very very important tondu kundu kuu nikuo andu makoragwo magitrainirwo uhoro wa ukorwo mundu agicaria kirathimo na njira nyingi andu acio mararumana matire menya tibata kuhitha tondu mundu mugima muthuri akiruma uri ungi no uri ungi twiho mariho na ndikwenda kuingira maundu macio Kamau tondu ndikwenda kuigua ni mitugo no reke nyambe njurio kiuria haha no igire Wanjokoya araugire Wanjokaya atwireire maingi araugire ni akuhota kurigalize bangi bangi ni tukugucia mukugucia aracoka arauga atia aracoka arauga ni agaita aici aido cia muingi okiriu ni ndakwaga ha bangi aya aracoka arauga no nguongerere undu ungi aroigire aracoka arauga aingira ni agetekiria turi menyoka niguo nyoka maya manene niguo makugethwo ati hindo mangigethwo maundu matatu maria ndirarikana muno ni muno gwaragia uhoro wa bangi tondu mundu wothe urona akiruma mundu uri ungi hana kiria kingi mundu ucio ti soba ibata kuhitha ti soba ti mukinyaniru meciria hena kindu ngirona gitigitie ena githukia tombo hatibata kuhitha tondu ndubataire kuruma mundu uri ungi ni undu wa uteti no uteti ucio ti hindi woka Kenya ino
Jomo arĩ onaguo. Jomo Moi arĩ onaguo. Kibaki arĩ onaguo. Kaĩ matangĩthoma kĩũndũ na athuri acio marĩ kuo. Ũteti ũgũthiĩ na mbere nĩ ũgũthira na Kenya ĩkĩ atĩa? Nĩtũre. Na ko nĩ Kiambu ĩyo. Gũtirĩ hĩndĩ kwĩtuĩka governor atĩ marĩkorwo marĩ erĩ. Aca. Maũkorĩ ũmwe. Na niĩ ndirauga ũguo tondũ ndiũĩ ona ndathomagĩra kũu mũhũ kuona ngĩarĩtwo cia Kiambu ti atĩ ndiramenya nĩ ndiramenya ũrĩa ndĩrauga. Koguo nĩ ndiramenya ũrĩa ndĩrauga. Koguo andũ acio a Kiambu na kana andũ othe kematige irumi. No rĩu ningĩ gacoka ngoka o hau ũrauga irumi icio. Ndeto icio cia andũ aya a Kiambu mararumana rĩ. Ũkona ũmwe ena kĩama gĩake. Na ũrĩa ũngĩ nake ena kĩama gĩake. Na marĩ thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ gĩa Kenya Kwanza. Marĩ ngwatanĩro-inĩ ĩmwe. Ngwatanĩro ĩmwe. Na tuige umoja ni nguvu, utaganywa ni udhaifu. Rĩu ngona atĩrĩrĩ handũ hau harĩ kĩndũ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ. Ndiĩ ka nĩ tũgui makĩoire twaũthiĩ gwĩtega rĩu ĩgũthiĩ kũhĩta. Itatwĩre atĩrĩrĩ tondũ nĩ kaũndũ ndĩcirĩtie garathumbũra meciria. Mũtugo ũyũ na andũ arĩ kwanyu watongoria anyu kũrumana rĩ woimire nako atĩ mũtongoria nĩ ekũrũgama mbarĩ ĩrĩa no ũyũ ũngĩ arũgame mbarĩ ĩrĩa maikanĩrie ciugo marumane. Ĩno niĩ ndĩronire kĩndũ itarĩ ndona Gĩkũyũ-inĩ. Kamau ndigũkũhitha na ndakwĩra niĩ mĩaka yakwa ndĩngĩtĩkĩra maũndũ macio no ndakwĩra andũ acio mararumana mena thĩna ũngĩ tiga hihi wa mwĩrĩ. Na ni no kĩaumire tondũ kuma hĩndĩ ya mũthee niĩ ndĩrona niĩ ndakwĩra atĩrĩrĩ nĩ kũrarumanwo rĩu ndarigwa. Ta rĩu thĩinĩ wa athuri a kĩama kĩa marĩ kana athuri acio kacarĩ nĩ moĩ for sure maũndũ mamwe mathiaga macio mekate. No ngwenda gũcoka hanini bwana Kamau hau. Nona ciana citũ nĩ ciathiĩ kũgimara. Ciana rĩu akorwo nĩ tũcoke hanini. Ũngĩona rĩu nĩ tuge mwanake wa Kalenjin kana Maathai mangĩthiĩ kana magimare mathiaga magatwarwo kando na kũu magathiĩ gũikara gũthiĩ gũtwarwo Jandoni magathiĩ makerwo handũ haikaraga. Aya rĩ no nyende kũmenya kana nũ amatwarire kũgimara. No nyende ndati batakũhitha no nyende kũmenya acio mararumanire rĩ akĩgimario rĩ na mũndũ wa mũthiĩte akũmũgimaria nĩgetha atuĩke mũndũ rĩ agimaririo mwĩrĩ kana agimarie nginya mũtwe. Thengio. Kĩu nĩ kĩũria. Yes. Na kinyia hau thengio. Tutanaikĩria ndi kana mekwenda twĩkĩrie kana tuthi na mbere. Thengio ngũcia tukwamba gũikĩria bwana Thumbi nigetha ona twacoka rĩ tuke na ndereti makĩria na rĩu ona twacoka tũgũthũrima maũndũ merĩ. Nĩ tũkwaria ũhoro wa ciĩranĩro iria tũraranĩrwo nĩ mĩena yerĩ. Azimio marĩ ũndũ mareranĩra, UDA marĩ ũndũ mareranĩra ũretwo bottom up. Nĩ tũgũcigĩrĩra cierĩ metha-inĩ tuone. Nĩ kũrĩ marauga ũhoro wa ciringi bilioni 50, nĩ kũrĩ marauga ũhoro wa ciringi 6,000 o mweri. Nĩ maũndũ mangĩkinyanĩra kana nĩ gũthakĩrwo tũrathakĩrwo. Tũkũra manifesto ũyũ na ũyũ ũrĩa aratwĩrĩra. Na nĩ tũkwaria ũhoro wa rĩrĩ wa kũrĩa kwanyu rĩ Nyandarũa ĩno rĩ Governor ũrĩa wĩkwetagwo Kĩmemia performance yake ĩkoretwo ihana atĩa. Pending bills nĩ irĩkũ arĩhĩte nĩ irĩkũ atarĩhĩte na kĩgiria nĩkĩ. Nderio nĩ mũndũ atĩrĩrĩ njaragie ndeto nduĩire na ici nĩ ndĩciruĩire tita gũkũ kumagu. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are.
just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Mushi no kukwega na nikio mushi munene warurumuka turakurehera mukira ngatho ciana ciarurumuka mwanake wi hau na muiretu wi hau ndukae gwitanga uge wa mbeu njithi thingata kioneki kiu giaku giakuire otungatira tu ngai we wiki mahunjio namo ni mari mafashirire wega aini nao ni aria nguthi oro mwana kiyo murugaro agaguikiria mix marurume koko ni kwa mushie na titakuo kumago wenda gukwa matoro mwega ni wega ukanyuaga mai no gekaga exercise ria wekete exercise mind relaxaga na ndena ungikorwo wi murakaru muthenya mwicirie guthie kujogo ukirikia mundu ndamenya marakara mathiete ku tondu exercise ni teithagia riria wina exercise njega wathie toro mwiri ni munogu you switch off na gukoma Malindi City Breeze Phase 2 no hote gwaka muciĩ waku kana wake muciĩ waku utware Airbnb wi haha ni uguthie kuria bici utare na iratu no kilomita 1 gaturumo 6 hura namba na wi haha nigetha wigwatire kanyamu kuria muciĩ wa Malindi waikara kuu ona miaka ni gutura mingaingi Chandra iyo ni nguo atamara wikirite nyaciara we wa Sandra amuonetie kanyoni wa ngethe kure nguo yakwa ya black na polka dots ya red iyo ni ndiramecinire uracina nguo yakwa githesha nake anyoroketie karata agaikia ndwothe ndumaini ni nitha wa mwana twenda nikarere mwana utari wake Tiga gukorwo ari wa mbere gwika guo no ngoro ciendanite ni cigucanagia Jerry kari kurathi nathio ha duka-ini coka kamigwa wash this space wash it enye kihota ndonda tukio iki uwiki wa rea naguo ri ni ugekika lea kiuria nu mwana no wao ithagariene o muthenya wa gatano 2:30 cia utuku thiini wa iNooro TV Thagio gethi na mbere na kwirorera iNooro TV na ndata kugia na namba cia thimu cia Shoba wa Magutaini. Thagio muno Martin Shoba wa Magutaini ni ngugwetha nigetha uketwarie cia maguta. Thank you. Ni tondu wajira he mundu wakura ni ngugwetete ni turagwetha na wahota kugia na namba ciakwa na wadumira ciaku. Thagio Martin Shoba wa Magutaini ni ugukatwarie ndeto cia maguta tweheretie uteti thiini wacio no kwa ihinda riri turaria cio uteti na studio twina muthiru gwitwo Gabriel Thumbi ti mugeni maundu-ini maya ni akoretwo kuo kwa ihinda iraya he mundu rajira thina wakwa nyunya ndarwa bwana Thumbi ni ati muthuraga mbeca mutithuraga undu ungi muroraga nu woka na mbeca nu ragurira andu cai muno in fact nyandarwa andu metagwo mukawa aria mararugama kwiragwo ati ni harahingũrirwo hoteli he mukawa urahingũrirwo Karamtoni he mukawa urahingũrirwo Karau he mukawa urahingũrirwo Murungaru mutugo ucio wa kurora mbeca na he mutongoria wanjiria atiriri ndakuhe mbia wathura ri ndukanjitie bara wa mbere kama uithu tuthuraga mbeca tibata ni kaba ku clarify handu hau tondu ici ya mbeca ndai kugura cai kanda kwekira ndakunengera ni ndakwe na ngoroje njega ndinamenya kiria kiri ngoro-ini yaku no uthie tu uthie na wikirie mundu ungi na ndakura kaundu kau ni ndarugamite oku this time ndirakirugama na hindi yo ni ndana kwira hindi yo Mount Kenya yothe yari mwena opposition nie na Uhuru Muigai wa Kenyatta na ona SK Macharia na Kamutho na aria angi ithu no ithu twarugamite na thirikari ona uni ndire o mwena-ini wa thirikari
ndi mwena wa thirikari tondu thiini wa ukirora thirikari muni arwa kindu itagwo risk thiini wa economics ntura risk uri mwena wa thirikari niki gitumi ni giki bwana Kamau itanoka hau hindi ya Jomo mundu wari deputy wa ketagwo Moi ku the Kalenjin community yari thirikari hindi ya Kibaki the Kalenjin community irari thirikari hindi ya Uhuru Muigai wa Kenyatta the Kalenjin community was also in the government ikuru giki kirauga ground irauga ndiona ninge maracokio opposition gitumi ni giki bwana Kamau kuringana registered voters cia 2017 iria certified registered voters register irajira is about it was about 20 million kana about 19 point something million county ici 10 Tharaka Nithi nginya Nyandarua gwitu maina milioni 5 kurede milioni 15 cia county 37 iria baba akoretwo agitongoria tondu baba ari na kura hindi ino ya 2017 ari na kura milioni 6 na girimana mugwanja makiria icio riuri nie ngona ona ritingire rikuo iratwira ena 42 versus 38 however dienda kuwe title ni tindirake predict no ngona mugikuyuri abathairia amenye aigue ground ya Kware ground ya Taita Taveta ground ya Makueni no ndungota wikare haria Ndaragwa kana haria Chamata kana haria Mairoinya kana Karamutoni ujire ya turathikiwa andu Karamutoni amareka atia thikiriria bururi wothe uri ora nigetha ukimake decision o take risk na ndauga itumi ni giki no ndakura horo wa budget ya bwana Kamau ungithie thiini wa opposition thirikari yoyo ni thirikari we ukahota kunegotiate atia budget ya kura gwaku no nginya wambe menye ugu koguo wika mathabu maku wike ubalancete norore kuria gweka atia asante kiuria kiuma ati Nyandarua mathuraga mbeca no ni wagicokia wega tareke tuone riu ri andu aya ni matwereire maundu maria magatuhingiria maundu maria magatwirira warora akone mwena wa Dr. William Ruto mwena wa Kenya Kwanza maratwira uhoro wa bottom up ati utonga ume na thi wabatite na iguru ogiuga atia wambere Kamau ndikwenda wambere kindu kimwe ngwenda kuga thiria Jubilee government yokira na manifesto yayo ikiwa ni enda kurehe horo wa manufacturing the four agenda ikiwa ni kurehe horo wa housing ikiwa ni kurehe ndeto cia ngirigaca no horo wa health hau niyo yari right bottom up concept ri diwe kuria mautire concept yo ya bottom up tondu thiini wa market yo the ndungihota kumi control market ni regulations na forces cikaga atia ikoragwo imeterevaga ndikatwe hamwe muno bwana Thumbi ndungihota gukateuge ati ugikona iki kira affect kira kingi na itanoka hau bwana Kamau economy ria njega ingithondeka bururi uyu na nokio twi nakio ni kindu itagwo human capacity population ya twi nao Kenya ina ugi uriku wa kuhota ku create economy yenyewe hana hare hangi ndaguo utondu wa bwana Kamau economy ya bururi wa Kenya ithondeka ona ya Tanzania Uganda all over the world na tu control ni dollar na maguta machi uragweta hana kira kingi nimo ma control ki na itago the export and the import ithu tikirita maguta no ithu kurikirwo na ithu tuthondekaga riu ngoria kiria githukitie bururi wa witu wa Kenya ndigukuhitha ni the education system ire koragwo iriha gitumi ni bwana Kamau education system ya tuko nayo ri tugirora KCSE results ichira umire ri ugirora ri about 46,000 Kenyans
they got a knee. Kenya yothe. Mwana uneingirire kirathi miaka 4. Muciari ni arihire school fees. Nekerire anything agachoka kauma nai. Fururi wa mwana wa ire wa mutwara ku ta fururi. Nikio tubataire kwa adopt nyamwire the education system ya America. Iri atare ya maundu ma competition. Iri hakidwita compliant. Ati na ni ndake na mimi try thini wa CBS. At least ku make sure Kenya tiguthiaga ku import kire ya import yo kirere kate. Tondu ya import iroka kuria that the foreign exchange itwere ni iri anini. Ko tuhote tumenye the human resource atwena uri tungiteithia atia. Itumini iki bwana Kamau. Ithu twa guthondeka ndege niki. Ithu twa guthondeka ngari niki. Ithu twa guthondeka dawa cia guthondeka niki. Na mundu achithondeka akoni muhindi ahuona tanie. So we do what you call copy and paste. Gicoka ha bottom up. Ino bottom up iroka nigetha create euphoria. Tondu bururi uyu andu already no amaigwa kuria maikitio. Ni githomo na maundu macio mangi na mena depression undu ai and there. Riu no nginya uke na kiundu gia uka kuhutia muige kuma ki. Nyamu ino ni geretio kuria Tanzania. Ni mundu etagwo Julius Nyerere adau jamaa ikifail bottom up. Nyamu ino ni ageretio hindi ya Union Russia ikifail. Nyamu ino ni geretio China ikifail. Mundu okira giciria hite kwa kana gibaukira ni Barack Obama akiuga economy no egikirwo either medium kana kiri egwikarate tondu gutiri utikwenda ati mundu akone ni ngombo ya mundu uri ungi ati nie no uheire bia ni no njikirio ati mbeca cia kubwana Kamau ni mbeca cia bururi mbeca cia taxes kautangi train mundu ucio athie caririe indo ciake ni nguona hau niho hari. However, hena a lot of politics. Tondu bottom up, the hustlers nation, Kenya kwanza, wanyita riu ku hau ni mundu wajiko nake ni ecirie build ahote ku introspect meciria make one ni ha arorira tondu at the end of the day whichever uri oguthuro no arathi atwire nyamu nira wakire up negwa thank you. Yes. Mundu wetagwo tanie etagwo Kamau kuma Kagema arajira wakangethe egeithia bwana Thumbi muno na araria matheri ma iria itagwo ma ucio ni Kamau kuma kuria Kagema. Aya ngena maraugire uhoro wa one county one product. Maracoka nao maratwira ni makayana ciringi 3,000 o mweri kuri andu aria ahinyiririku muno, andu aria mena ukia muingi. Ni maundu mangikika kana kampeni cireku. Wabere ekejuge wabere andu ahinyiririku ri toko ngiri 3 ningi even ige suggest ni ndaigua mukiweta uhoro wa subsidy haha tukiaria andu aria ahinyiririku Kenya tiga no rugokira kingi mabataire mateithio ni thirikari igana kwa igana akoni athuri acio kana atimia ciange uhoro ningi wa one count one product ni make research ni make research ya ndeto icio kai just a general career ni make research ni product iriku that's the question. However, yes, acio asimio na nikava kwali ora kuri ni de na support yao itumini giki ugrora Raila Amolo Odinga Nwaigwa 1982 ria muguthoma ndeto cia mutimia wake ni ohetwo 1982 mutimia arerire ciana ika agithie detention miaka 8 matiba nake no ohetwo hindi iyo matiba akirwarira ku Rufia nake no ohetwo hindi iyo nake agithinira kundu kuriku kundu ku andu ara mahuranagira bururi uyu Ngai na njira yake mundu wa survivire no Raila Amolo Odinga na diretira kugweta uhoro ucio ni tondu ukabira niguo ninite bururi uyu ti mundu wathuri athuru ari mugikuyu kana mukarejini kana kiria kingi o mundu ekorire kuri aciarirwo kugu icio ci ucoke urore madam the iron lady
Mother Wangari Karua. This lady, ungirora exactly background yake na history yake kwenye mtu eta contextual analysis, urore urauma ko urathie ku ani andu mahura ni maundu mariku maya nie wa mbere ingiwanie ko ni ndaikire andama ndimigirira hau hazimio ni undu wa kurora wa mbere na kaundu kangi handa kaningi ngauga uthi uthome the 48 rules of power. Utwika atiri kama gutiri hindi uri deputy ya mundu ungikorwo roka u compete nake nduri hindi uvathaire hindi ciothe ukorwo kimwathikira no mwathikire ginya up to the end. Siasa ria igoka ri ni igoka haya niguo ingiuga thengio no wacokia kiu he mundu rauga atiriri toria bona Thumbi tondu rauga ati bottom up ni agwire Russia, bottom up ni agwire Tanzania kura kwa Nyerere na tondu agwire kundu kuga ati Kenya ni kagwa wa mbere mwire mundu ucio auga kindu kimwe thiini wa turoga hena kindu turoga itago original na kwena mututa copy and paste ninge suggest atiriri moke na model already irawaki handu tumite copy and paste tondu nyamu ino mareheri na ndikirwo research na ndiramenyeka ni hangi thiini wa thi irutite wira ninge ndauga actually gucenjia bottom up ni ku educate the human mwabe take advantage ya the human resource capacity we have in this Kenya. Tondu capacity of the thought process ni wengihota gu create maundu tawa si bwana kama ginya machine ici kana ona ngari rorona kana mishuma na ngari kingi it came from somebody's mind hakiri cia mundu. So niki meciria mari Kenyans young na ariangi matangihota gutumira hakiri ciao makama apu na gikombe ta giki kana ndegeo kana ngari irengi no nginya ya wiro ati we ni uguteithio tinu kunengero huru baru we ni witwo mama boga ndungitwika kindu kingi we ndungikorwo no hote wina nyumba ciaku uraka tondu taina kioneki bwana Kamau na ndanoigwa hagoka maita meri matatu kioneki kia mundu na kioneka through the eyes toni wethia through the subconscious nikio kihota ku interpret wa mundu ekate ugachoka by word of mouth ukagweta kioneki kiriko ugathie ginya mutwita mira technique ati ona warugama maybe edono karuma kinyo no agihuana ugathie gicicio-ini ukauga na ndimuthaka ndimwega nigatwika president wa bururi uruko no ndungiuka uteka advantage ya thino adinaguo ukireti kaundu kage gakuhota gwikate kaba kwirana horo wama. Thank you. Ukoretwo ri advisor wa governor wa Nyandarua Francis Kimemia niguo kana tiguo ni horo wama haya riu ndakirwo ni kiunyu ngugaithie na gori atiriri nikiri muoya gutagikoragwo ndawa thibitari-ini tariu thibitari wa Magumu ona ndawa iria ya raithi muno ndikwenda kuweta ritwa ria ndawa haha ndungimiona wa mbere kiuria kiu nendaugo haha mbere ya nyambitire nyambe njokie ngatho cia mwanya ni gucokia kiuria kiu ni undu wa kuheo kamweke kau ni Governor Francis Kimemia kundu operate kwa advisor wake although ndinite miaka iri na nino njuge hakwa toni gikuto Nyandarua kahinda kanene na hadiraria tondu ndawawicio bwana Kamau hata kuoneka ata mundu a bid bias maundu here and there no ndaria kuringana uria kuhuana. I take an example ni ndakwira already mbeca iria ihianagwo cia county ni 370 billion icio ni county ciothe cia Kenya hari 370 billion ri county igagirwo billion 6 he billion ici 6 ri billion ri igiri no cio cithia thino wa development nitwanyitana na within a very short period of time Francis Kimemia ni arahotire kurobi na thirikari national government ararehe thibitari ta JM hospital ira 5 level na aralobi milioni 5 radio engineer ni gucokia kiu kia dawa na gukura kwa thibitari ona ndaragwa na fadi na haria hangi